Ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa nĩ ngamwĩonera niĩ mwene na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩonera na ti mũndũ ũngĩ tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma atĩ tũtingĩhota kũruta kĩndũ kuo nĩ Jehova waheanire kĩaga ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe
na ngeigua mugamba munene ukuma gitini kiria kia unene ukiuga atiri gituro kia ngai ki hamwe na andu nake eguturania nao nao matuike irindi ciake nake ngaigua mwene arikaraga o hamwe nao e ngai wao nake ni arigiragia maithori mothe maithoini mao nakio gikuo gitiri hingo gigacoka kugia ona gutiri hingo gigacoka kugia na kia kana kiriro kana oruo maundu maira maria ma mbere ni matheku magathira nake uria utuire aikarire gitikiria kia unene akiuga ni atiri ni gutuma ngutuma maundu mothe matuike meru nake akinjira atiri andika ni gukorwo ciugo icio ni cia kwihokwo na ni cia ma ningi akinjira atiri maundu macio ni marikitie gukinya ni nie alfa ona omega kiambiriria ona kirikiriro uria unyotie kumuhe mai ma githima kiria kia mai maria ma muo ni muhe tuhu uria utoranitie niwe ukagaya maundu macio na niĩ ngatuĩka Ngai wake nake atuĩke mũrũ wakwa mbaara ĩno nĩ nene Magreti Nduta aroiga atĩrĩrĩ niĩrĩ nĩgũtua nduĩte cira atĩ nĩngũthiĩ ndigane na thĩ onake Ngai wakwa agetĩkĩra oro ũguo nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta ma goro marĩa manungaga wega ona mũthenya wa gĩkuũ gũkĩra mũthenya wa gũciarwo nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩkĩrĩrwo gũkĩra mũciĩ wĩ gĩkeno nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe nao arĩa me muoyo no matũre maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga o ihinda inyinyi na rĩiyũirwo nĩ thĩna kĩhurũkiai mwĩrĩ wakwa gĩikaro-inĩ kĩaguo are no nene tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kwĩ roho wa ndũgũ ĩno itwĩrĩkĩtie gũkwĩra tũrendete Margaret nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ tĩri nĩ ũcoke tĩri na mũhu nĩ ũcoke mũhu na ruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ na tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa manatigia itherũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akariũka one mwĩrĩ ũyũ kana thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũkaga bamĩrĩ itũ ĩno mĩthũku ĩhana na mwĩrĩ wake wĩ mwaga nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ kena nĩ arĩa aku arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ nake roho ĩkuuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha Ithe witũ tũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ wee o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ twonokagia ũũru-inĩ Ngai we wũiyũirwo nĩ tha
ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria we kuriuka na ningi niwe muoyo ona ningi uria wothe ukwihokete ona akua no agatura na mundu uria wothe utuire na agakwihoka ndagakua mindi na mindi ona ningi we uria waturutire na mutumwo wake mutheru witagwo Paulo ati tutigage kuigua uru ni undu wa uri aria makomete me thiini waku ota uria andu aria matari kirigiriro mekaga tuguthaithe twinyihitie ithe witu uturiukia kuri uhoro wa gikuo kia mehia tutigane namo tuthiage na mithiire ya uthingu nigetha ati riria tugakua tukahuruka thiini waku ota uria turerigirira Margaret Luta ndugu ino itu ni yahuruka ona twaguthaitha ati hindi iria ya kuriuka kwa andu aria othe muthenya uria wa ithiriro ona ithuĩ tugakorwo turi andu magirire agwikirirwo niwe na ati tukaheo kirathimo kiria Murungu mwende muno akarathima andu nakio aria othe makwendete na magwitigagira riria kamera ukainyue ciana ndathime ciawa gwatai uthamaki uria mwathondekeirwo gwata kiambiriria gia thiino itigira gutuhe maya twaguthaitha ithe witu uirwo ni tha ni undu wa mututhaithaniri na mutukuri Jesu Kristo mwathani witu amen. Tukuria atungatiri macoke thutha na elders tuhe family members nafasi ya gwikia tiri togo nyoro mutugetiri kuria tauri agu tuhe mutaratara family members family members makuhiririe haha aria ciana cia eyo the metanitio na family ino e moke haha ogo ni getha togoretio ni maitu nitu kuriria hi haha go meti itanira igiciko kiu guo inyuothe na uria utegukorwo agikiriria igiciko ahutio cio ke na hau thutha munyitanira inyuothe ni getha tuthike maitu witu gutuure munyitanire oro uguo tukirie kanitha icieri nigetha matuhoe nyito kanitha Maitwa ni akuru maheo nafasi mabe maitwa.